Archbishop Julius wa Ng'ombe arũmĩrĩri kanitha wa Aipca mekwĩyumĩrĩtie kwa ũingĩ na nĩguo kũnyitanĩra igongona-ini rĩa kurathima Maguta na kũheo mĩtaratara ĩrĩa mekũrũmĩrĩra mwaka ũyũ. Igongona rĩrĩ nĩ rĩkũgemetio nĩ atungatĩri arĩa mekwĩhumbĩte nguo citiganĩte cia ũtungata kũringana na ngathĩ ĩrĩa mũndũ arĩ, nao arũmĩrĩri magĩa na mweke mwega wa kũrathimwo. Oho Maguta na maai matheru marathimwo na manengerwo atungatĩri a kanitha kuma mĩena ĩtiganĩte na nĩguo gũtigĩrĩra nĩ makinyĩrĩra arũmĩrĩri othe a Aipca. Tuna Bishop Joseph kutoka Samburu. Ritana rĩao mambura-inĩ maya ma Bathaka kũria mũingĩ kũrekanĩra na kũgĩa na ũrũmwe, kuona rĩrĩa kwĩna thayũ bũrũri-inĩ nĩ kũgĩaga na ũthii wa na mbere. Wendo wa Jesu Kristo warĩ wa andũ marekanĩre. Koguo nĩ ingĩhoya ona bũrũri tutige kwaria kana nĩ ateti kana nĩ ciama, nĩ wega kũnyitana. President witũ nĩ arekire gĩko kĩa bata mũno harĩ bũrũri wothe, ithuothe twagĩrĩire nĩ kũnyita ũrĩa aratuonirie nigetha tũkũrie thayũ kũrĩ mũndũ o wothe. Ningĩ nĩ meranĩire gũcokanĩrĩria makanitha mothe ma Aipca na gũthondeka gĩtina kĩmwe gĩa kanitha ũyũ. Ithuothe twenda kũnyitana nigetha Aipca ĩcoke ũrĩa yahanaga tene, ĩtuĩke kĩndũ kĩmwe. Last year tũtiarĩ andũ aingĩ ũguo, no mwaka ũyũ Ngai nĩ aiguĩte mahoya ma andũ, nĩ tũtuĩkĩte kĩndũ kĩmwe, ona harĩa hatigarĩrĩire nĩ ndĩretĩkia atĩ Ngai nĩ agwĩka maũndũ mega na ma ũtugi. Nĩ moririe mũingĩ ũteithĩrĩria andũ arĩa marabatara ũteithio mambura-inĩ maya ma Easter na oroho morio maikaranie na thayũ mategũthutũkania mũndũ na rũrĩrĩ rwake. Tũgĩkũngũĩra mambura maya ma Bathaka, makanitha mothe ma Aipca makoretwo mũhari-inĩ wa mbere harĩ kũhunjia thayũ na nĩ meranĩire atĩ nĩ mekwĩrutanĩria na nĩgetha manyitane magĩe gĩtina kĩmwe ta hau kabere. Ngiribotera Inooro TV kuma headquarters ya Aipca gũkũ Bahati Nairobi, njĩtagwo Jane wa Mwangi.